Rũĩ-inĩ rwa Moro, aikari maikarĩte haha marĩ na kĩeha kĩingĩ na kĩĩrĩgĩrĩro gĩa kuona mwĩrĩ wa ũmwe wao ũrĩa ũragũire rũĩ-inĩ rũrũ. Kĩroko kĩa ira, Elvis Ketel aragĩrirwo kwao mũciĩ nĩ arata ake atatũ na nĩrĩo marathire kũhũrana mbica rũĩ-inĩ rwa Moro. Ũndũ ataramenyaga nĩ atĩ ũyũ wahota gũkorwo nĩguo mũthia wake nĩ amu makinya rũĩ-inĩ rũu arerĩkana aroririe ũmwe wa arata ake amũhũre mbica na thimũ yake na nĩrĩo araterethire na aragwa. Huyu Elvis baada ya kuchukua selfie akapatia msichana anaitwa Purity amchukue picha. So kwa ile harakati ya kupenduka nafikiri na kukanyaga hivi ndio akateleza. Arata ake arĩa mararĩ hamwe makiuga atĩ o nĩ marageririe o ũrĩa mangĩhota ona gũtuĩka mageria mao mararinga ihiga. Nikazunguka tena kuja kumpea mkono. Kufika hapa naona anaanza kuswim back. So wale wasichana walikuwa wameanza kupiga mayowe, watu wakakuja wengi hapo. So ile wakati tulijaribu kuruka ndani ya watu walikuwa wamekuja hapo wakatuvuruta wakatupeleka kando wakasema it's so deep. Aciari ake matigĩtwo ona kũririkana ndagĩka cia mũico iria mararĩ hamwe. Mamũganĩte ta mwanake ũrarĩ mwĩnyihia na mararĩ na mwĩhoko nake atĩ nĩ akũmateithia. Nilitoka asubuhi nikawapikia vizuri breakfast wakakula na nikamwacha tu ako na mood mzuri tu. Matarajio yangu kwake ilikuwa makubwa sababu nilikuwa nimemsomesha. Unajua Kabarak ni private. Ni very expensive. Sasa nilikuwa na matarajio makubwa kutoka kwake. Lakini sasa vile imefika nasema tu Mungu daachia tu Mungu. Mĩhang'o ya gwethana na Ketel no irathiĩ na mbere kũrĩ arĩa maratabania mĩhang'o ĩyo morĩtie rũhonge rwa gũthaitĩra mogwati kaunti-inĩ ya Nakuru kũmateithĩrĩria kuona gũkinyanĩria na rĩu matirĩ marona mwĩrĩ wake. Mpaka wa leo ambao usiku kuja hakuna kitu chochote ambacho kiliweza kufanyika, na mpaka wa leo ambao ni siku inafuata bado tunajaribu kutafuta mwili. Shifu wa itũra rĩu nĩorĩte ikaria gĩcigo kĩu gũkorwo marĩ na ũigĩrĩrĩki rĩrĩa mathiĩ rũĩ-inĩ rũu rũrĩa rũgucagĩrĩria aingĩ kũhũrĩrwo mbica ndurumo-inĩ iria irĩ hau. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.